Igongona-inĩ rĩrĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico akiuga atĩ kuona kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩna taranda nyingĩ nĩkĩo matacũkĩtie makinya ma gũthomithia mbeũ njĩthĩ kwĩgwatĩra mathomo ma FKF. Tuonete Kĩrĩnyaga kwĩna talent cia mũbira na tukona ũndũ ũrĩa tũngĩhota gũketha talent icio. No twambire train one referees nĩguo mũbira ĩgĩthakwo professionally na two to train coaches. Irũngũ goko nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũbango ũyũ ũrĩa ũkoragwo rungu rwa ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico akiuga atĩ matanyĩte gũkorwo magĩtwarithia mũbira na gĩkĩro kĩnene kĩa igũrũ makĩria kuona atĩ referee igana rĩmwe nĩo mahetũkĩte kĩgeranio gĩkĩ. Ũmũthĩ nĩ twa graduate passion to skills na nĩ twamahe knowledge na certificate yo no ĩrute wĩra o Kenya guothe, koguo nĩ twathondeka mawĩra mangĩ igana rĩmwe. Paul Mũthie nĩ coaches wa timu ya Ngarũ akiuga atĩ gĩkĩro kĩa mũbira wa kaunti nĩ gĩgũkorwo gĩthiĩ na igũrũ kuona atĩ mathomo maya nĩ magũtereba mũbira na gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria, akiuga atĩ kuona atĩ nĩ magĩaga na kanya ga gũthomera megiĩ mũbira na mawatho maguo. Koguo ndathakithia mũthaki wakwa agĩ na skills nĩ kũhota kuoneka hau ũguo na thia egĩire o kĩndũ kĩu nĩ gĩkeno tandĩ coaches wodi konde ngĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Boni wa Thuku.